Akiaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa South Sea gũkũ Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩathiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe ta mũtongoria wa kĩbũrũri gũkũ akĩregana na arĩa mamũgiritanagia ona rũrĩrĩ rwa Ikamba-inĩ. Those Kenyans who look at me as Mkamba do not understand me. Can you please help me in praying for those Kenyans? Akioneka kwĩhũrĩra ndebe makĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũcaria ũrĩa ũkũheo kanya ka mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kalonzo nĩeteteire ta mũtongoria ũkoretwo akĩhũranĩra wĩyathi wa Kenya makĩria makanitha agĩtigĩrĩra wĩyathi wa makanitha nĩwagacĩrithio. I consider myself the bridge between the Christian and the faith communities and a lot of unbelieving political leaders who believe in their tribes, who believe in going to see witch doctors. Na kwa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa kũregana na itua rĩa kĩama gĩkĩ rĩa kũheana tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa Gatuanyaga nĩwe Cecilia wa Maitha. Andũ arĩa kũratuĩka atĩ nĩ marekire ratings gũkũ gwitũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrĩ tũracemania nake ũrauga he mũndũ ona ũmwe ũroririo kĩũria. Arũmĩrĩri aya nĩmonanĩtie kĩgirĩko kĩao makiuga mwĩhoko wao ũrahocetio harĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ Paul Munyambo Chege ũrĩa rĩu marauga nĩ atunyĩtwo mweke wake thengia gũkorwo arĩ mũhũranĩri gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa wagĩrĩire makĩria. Ndĩramĩthurana gũkorwo Munyambo ekuo na akorwo ndarĩ kuo akorwo ndarĩ kuo mebange karia Gatuanyaga marauga nĩ Munyambo tũngĩruci gĩtuĩke nĩ gĩathi mwena ũngĩ ithuĩ nĩ twarĩra na tũtirĩ hĩndĩ tũkaumĩra. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba kĩama kĩa Jubilee no gĩtwarithĩtie na mbere mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka ahũranĩri erĩ na kĩama gĩkĩ arĩa nĩo Kariri Njama na Damaris Waiganjo. It was a day for interviews. There was no certificates or results being issued today. Today it was just a panel understanding the candidates. Ahũranĩri aya erĩ nĩmonanĩtie mwĩhoko mũnene na kũheo tigiti wa kĩama gĩkĩ, o mũndũ akĩonania mĩto ya kwĩgwatĩra tigiti ũyũ ũrĩa ũtanyĩte kũheanwo mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. I've walked every town in this country to ensure our party is popular, is known. I've attended all the meetings. Na kuo mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũthikabu wa kanitha wa ACK diocese-inĩ no Dr. Christopher Ruto nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ atongoria kũrũmia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambeini. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St. Matthews, Bishop Ruto nĩorĩtie atongoria makĩria arĩa maramatha gĩturwa kĩa president kuoya mũrigo wa kũiguithania Kenya harĩa hothe mathiĩ. Now that the president is about to leave the tenure is coming to an end, we pray that may the ending be such that he will reconcile with his deputy, so that he will be an example to others in future. Mĩario ta ĩno ya thayũ no ĩrutĩtwo nĩ atungatĩri matiganĩte gũkũ Nairobi, matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa CMF Joseph wa Mũtitũ. Ndũrethurwo nĩgetha ũgayakanie wa Kenya, ũrathurwo nĩgetha ũrehe wa Kenya hamwe. Mĩario ĩkwario ĩkwario thĩinĩ wa wendo, maũndũ marĩa mothe magwĩka make sure ya kwamba wendo wĩ hau thĩinĩ. Mũthikabu ũyũ ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra Easter no akinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria thayũ harĩ andũ othe mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.